kuya mushiga dinurore ho na kila turetigira muno ni ati riu itina thoni iroka ginya muthenya bugikia riria ciana irathie thukuru na aikari areishiria Ndaragwa gutetia kunyamario ni irumi athi. Mwanya mwiroreri ni kunyitana na ithio mothe kuri tariki 27 ni Tuesday ya muthia ya mwaka ya mweri wa mbere wa mwaka 2026 na o haria hothe uranyitanira na ithwe ta ucokeria ngatho ni gutwihoka ni njeta Kate Muthoni na ndi haha handu-ini haikua wa Boshi. Na rĩu tũkĩenderea mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ndĩngĩhotekeka igana kwa igana mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Erastus Ethakon augĩte ũthũrimi ũgatabanio na matĩna na mĩhang'o ĩno ĩgacokereria ĩrĩ yothe thutha wa gĩthurano kĩnene. Komishoni ĩno ĩtarĩirie nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa mĩhang'o ĩrĩa ĩgatabanio hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ wa itĩna. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. As we've said, and I will repeat again, the 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data for us to publish what is called a preliminary report of boundary delimitation, and for us to publish a notice of intention to delimit electoral boundaries. And in the absence of that data, in the absence of that report, then we cannot be, our hands are tied and we cannot progress. So we would like to inform Kenyans that any boundary review process will look at is reviewing the names of those constituencies and the boundaries. We can change the boundaries to ensure a constituency with a large number can accommodate, with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more populations. But we cannot change the number of constituencies. Bunge ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa thikũ 4 gĩa gũthũrima ũtungata wayo mbere ya gũcokereria ciikaro mweri-inĩ ũkĩte. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ugĩte kuona gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa bunge kĩa kwaga gũcoka thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Arĩa maikarĩire iturwa ihinda-inĩ rĩrĩ magĩrĩire gũtungatĩra Akenya na njĩra ĩgwete. Nake mũnini wa mũtongoria wa arĩa nini Robert Mbui agĩtũgĩria kĩgomano gĩkĩ augĩte ĩno noyo njĩra ya mwanya ya kũhorohia urugari wa uteti uria ukinyite ginyagia bunge-inĩ ya bũrũri. Some areas of interest are included in this retreat program and pave way for focused deliberations on key national and governance issues, including the regulation and financing of political parties. And we heard John Cox is here from the ORPP. Election preparedness, the state of the economy, implementation of the competency-based education curriculum, and I'm happy to note that in the program, the CS National Treasury, CS Education will be joining us tomorrow or the day after. The status of healthcare service delivery, CS Aden Duale and his team will be here. And the way forward with respect to the National Government Constituencies Development Fund, NGCDF, which I want to believe you all have a deep interest in. As political activity inevitably intensifies, this retreat offers us an opportunity to pause, reflect, and refocus. It allows us to step away from the politics that now dominate public discourse and to remind ourselves of our enduring constitutional responsibility of legislation, oversight, and representation
of the people of Kenya with dignity and purpose. Honorable members, as we move closer to the election cycle, we must also remain alive to the political environment that naturally accompanies such a period. Experience teaches us that as political temperatures rise, positions harden, and competition intensifies. These dynamics are inevitable in a democratic society, but they must never be allowed to erode the integrity, dignity, and collegiality of this House. Minister Munene Musalia Mudavadi eranire ati bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ na bũrũri wa India. Mudavadi arĩtie o hĩndĩ ya igongona rĩa 77 rĩa gũkũngũĩra wĩyathi wa bũrũri wa India rĩrĩa rĩtabanĩirio ũbarũthi-inĩ wa India gũkũ Nairobi. Kũringana nake, thirikari nĩ kwarĩra mĩbango mĩrũmu na thirikari ya India nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kenya and India share fundamental values, standing as stable democracies, working together and learning from each other. In recognition of the long-standing Kenya-Indian relationship, Kenyans of Indian origin were formally recognized in July 2027 as Kenya's 44th tribe. Deeply integrated into the national economy, the Indian community has made significant contributions across education, health, manufacturing, retail, trade, and construction. Nao borithi taũni-inĩ ya Ruai nĩ marathĩte na kũraga andũ erĩ arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ a ũici matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi arĩa kũratuĩka ona kiumia kĩhĩtũku nĩ matunyire mũikari ũmwe mũcinga wake. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI mwena ũcio wa Ruai Henry Kinyua ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro mũkonde augĩte ekwĩrwo acio manjĩrĩirie kũrũmĩrĩrwo nĩ borithi thutha wa mũingĩ gũkunyĩra borithi atĩ nĩ megũbangaga gũtabania wĩkinaĩ mwena wa Ruai. Borithi nĩ mahotire kũhithũkia mũcinga ũcio muthemba wa pistol uria uma na rithathi 13 thikũ igĩrĩ na ciana ithano cia rithathi. Yetwo area ya Kayole mweri 19 Januari. Itsone wiki imwe yani turahotire ni undu wa uteithio wa wananchi kutuhe information twahota kumikava na tuheria anake acio aria marathĩnia wananchi matirenda kuruta wĩra marenda kurea iria irimetwo. Watu kama wakipatikana wanafaa kupigwa risasi tu hivyo venye wao wamepigwa na wananyang'anywa bunduki inarudi kwa serikali. Kenya na pia naambia vijana ama youth kama sisi majamaa kula jasho yako acha za wenyewe na pia tupende kanisa. Mimi venye nimetoka kazi yangu hapo wakinipata hawataniacha ni kuniangusha tu wanataka pesa nimefanyia kazi hapo na mimi sina pesa. Na rĩu tũkĩmũrĩka cia gĩthomo arutani a natharĩ thukuru-inĩ wa Nyamnyak gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya Rũgongo makoretwo mang'etheirwo nĩ moritũ ma kũnyotera nyota wa gĩthomo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri wagi wa irathi o hamwe na mabuku na maũndũ mangĩ na kuona kwĩna arĩa mena mwĩhoko mũthingi-inĩ wa rũciũ rwao nĩ gĩthomo makoretwo magĩthomera rungu rwa mũtĩ arĩa matarĩ na mabuku makandĩka tĩri-inĩ thĩinĩ ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ hĩndĩ kĩrathi na mbere thukuru wa natharĩ wa Nyamnyak Laikipia ya Rũgongo. Na arutwo aya matirathomera nja nĩguo mahũrwo nĩ karũhuho nĩ irathi matarĩ magĩthoma thengia wa riũa icio rĩrĩa rĩkuo. Sasa kusomesha mwaka 2021 nikiwa chini ya miti sijaipata usaidizi yote kutoka mali yoyote pale. Nimepitia mashida sana nikiwa pale. Sijapata msaada kutoka mali yoyote ile. Watoto ni wengi hapa. Niko na watoto 66 lakini wengi wako nyumbani kwa sababu ya class. Kwa sababu sina darasa. Changamoto ya shule ni mingi sana. Darasa hatuna. Viti sasa hata kama hatuna darasa ni viti tuko nazo hatuna. Sasa sisi ni kujikakamua tu kukaa kwa hii kifuli. Hii kifuli tumekaa miaka 3 years. Na bado tunakaa tu kwa hii kifuli. Marathomera nja thengia wa ũgwati wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ.
na kuona nyota ya githomo kuri amwe ao ni nene taria matari mafuku mwalimu atigagwo atari wiki tiga kumathomithiria tiri-ini na kamuti. County government hii ya Laikipia at least ijengee hawa watoto darasa, sababu watoto wako wengi kwa kijiji. Alafu walimu wanapitia mambo mengi. Watoto wanaandika chini, hawana vitabu, hawana blackboard. Walimu hawalipwi. Hii ni kijiji tu wanashikana, wanawapea hiyo kitu kidogo kidogo ili waweze kujisaidia kwa familia zao. Pia hata mimi pia napitia changamoto hapa. Mara kwa mara najikuna alaja ya masho, juu ya fumbi, juu ya class. Watoto hata kusoma ni shida. Mtoto ukisomesha jambo anaangalia huko na huko, sasa hakuna class, lakini najaribu tu kila wakati. Lakini naomba tu Mungu anisaidie mahali popote pale. Tuna break. Ona magithomera nja marauga guku gutiri ugitiri wa kuigana na arutwo makoragwo mari aije no marora mathina maria mari kuo makona kaba guikara mucii. Nisaidie kwa class na watoto wapate chakula kama mashule zingine, majirani ni wako around me. Pia mimi nipate at least angalau kitu wa kukula. Nikiana nyumbani naenda kama nimechoka, watoto wangu wana shoshote. Tunaenda tunalia shida, asubuhi na raukia the same case. Watoto ni hivyo, hao wenye wanakutana na wao wako na njaa, pia mimi na watoto wangu tuko na njaa. Na bado tunapitia hiyo mashida zingine zote. Tuondoe hii aibu iko hapa, sababu serikali iko na pesa, serikali iko na uwezo na kuna viongozi wenye wako hapa. Mimi naomba badala kutuletewa maharagwe na mahindi, si afadhali tuletewe darasa? Ili watoto wetu wasome mahali vizuri, sababu hawa watoto ndio watakuwa madaktari, watakuwa walimu. Marori ya thirikari eigerere amwe imwe cia ciana ici nĩ njugi na mwihoko wa rũciũ rwega wĩ gĩthomo-inĩ na matangĩteithio marorete onao gũkua ngoro. Wakikosa kusomeshwa watoto wanaolewa mapema, watoto wanapata hii mambo ya FGM, early marriages, na hiyo ndio huwa tunajaribu kusuia kama wana kijiji, ili watoto wetu wasome vizuri, waendelee na maisha mazuri kama watoto wale wengine. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Thegi Jenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo. Na aciari na arutwo a Gatundu ya Rũgongo rĩu nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera thutha wa kĩgĩna kĩa basarĩ kuongererwo nginyagia ciringi 7,000 harĩ thukuru cia ndĩ. Nĩ ikinya matũgĩrĩtie makiuga nĩ makwaũrwo mũrigo mũnene makĩria mahinda-inĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũkunderu wa mbeca na wagi wa mawĩra nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ cia ndĩ Gatundu ya Rũgongo nĩ matũgĩrĩtie kĩgĩna kĩa basarĩ harĩ ciana ciothe kuongererwo nginyagia ciringi 7,000, ikinya rĩrĩa riumanĩte na marĩhi ma gĩthomo thukuru-inĩ cia ndĩ kũgũithio nĩ mũmbunge Njoroge kũroria nginyagia ciringi 1,500 o tamu. Tinda tũkĩheana fomu cia basarĩ cukuru citũ ciothe cia kũinũka o mũthenya cia day school iria twĩna arutwo makĩria ma 4,270 iria tũkũheanaga ũmũthĩ nĩgetha o ta ũrĩa mheshimiwa arauga mũraini wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitirĩra gĩthomo na o mũrutwo o wothe aihũria fomu iria waihũria fomu ũkamenya icio nĩ 7,000 iria kĩgĩna ka NGCDF gĩgũkorwo gĩkũhe. Aciari makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahũmũra rĩrĩ aingĩ ao makoretwo magetheirwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca. Na nĩ tũkenete mũno nĩ mũheci witũ gũkorwo agĩtũhe basarĩ, tondũ nginya na mĩikarĩre-inĩ ĩrĩa tũraikara thaa ici tũtirĩ handũ hega. Ta ithuĩ twambĩtie kũrera, ta ithuĩ tũrambia kũthomithia, nĩ tũramakaga mũno kana nĩ tũkũhota gũtwara ciana citũ thukuru. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ti kwega, nĩ kũũru mũno tondũ na mbura ndĩrĩga kuura na kwĩna kang'aragu, koguo ũguo ekĩte agahe aciari basarĩ nĩ ekĩte wega, nĩ tondũ ti kwega ũguo. Mbeũ njĩthĩ ĩgĩtũgĩria ikinya rĩrĩ ta rĩrĩa rĩkũhotithia ciana nyingĩ kwĩgwatĩra gĩthomo na kũmeheranĩria na mĩgendere mĩũru. Tiga nĩ ũndũ atĩ turahota kũrĩra mabarabara-inĩ tukaingĩrĩra drugs na njohi, atĩ turatuĩka na itanya rĩa gũthoma na twathoma tugatuĩka kũhingũka kũrĩa ũguo mbere, tugathiĩ colleges na universities na tugatuĩka a gũthoma na tukagĩa na kĩndũ turagaya. Peter Ngũgĩ, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Gatundu ya Rũgongo, akĩririkania aciari kũrora mĩgendere ya ciana ciao iria cirĩ mathukuru-inĩ, gũkĩrĩkana imwe nĩ cianjĩtie gwĩkuruhania na ndogo cia hũra ũmwe. Imetokea na inatusumbua sana mambo ya lesbianism. Mambo ya mnajua ni nini hiyo? Wamama kwa na tukiita mtoto kwa shule, tukiita mzazi kwa shule anatujibu vibaya.
kuna mtoto wako hapo, nini yako inaumia. Hiyo ndio sasa unakuja kutuongelesha. Hata kuna mwingine juzi aliniambia mko na ujinga mingi sana, na wakati huo mtoto amekubali yani lesbian. Homosexual sio wengi, wavulana sijapata, lakini wasichana tuko na wengi, na ile inaniuma. Kama kuna msichana mmoja aliniambia amefunzwa na mamake. Grifoto Inooro TV kuma Mangu Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegi Werũ wa Mwangi ni riboti ĩyo. Nao anake ana kuma thukuru wa anake wa Matungulu ni maikĩtio ngoro nĩ abitha a DCI thutha wao kũgwetanio na ngero ya gũcina thukuru wa anake ũcio wa Matungulu ũtukũ wa gũkia mũthenya wa ira. Nyũmba ithatũ cia gũkomwo nĩcio icinĩtwo na gũtuĩka mũhu. Gũkũ arutwo 300 magĩtigwo matarĩ na gwa gũkoma, mabuku ona nguo, na nĩ thutha wacio kũhĩra mwaki-inĩ ũcio. Thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtarĩ rĩramenyekana. Bye. Jamangu rada. Aikari a thikimu ya Mwea riu ni marorota kanjo ya Ngome iria maugite niyo irahotomia miario ya guthuithania njikaikanio cia mugunda wa eka 44 uria kwa ihinda iraya ukoretwo kimaigana kieha gia kwaga kuheo matua marumu. Aikari a maugite mageria mao magwetha kihonia riu ni maringite ihiga ni undu wa kanjo ino kwaga guthuithania maundu ma waragania ma ugayania makiria ma ugai wa mugunda, makiuga guoya wao munene ni kurwo ni mugunda ucio thutha waguo kwigwatirwo ni andu angi. Waithira Ndwati wa Mwangi no ina riboti ino makiria. Kanjo ya Ngome ni yorotetwo ni kweyeheria metha-ini ya ndereti ya gutwithania njikaikanio ya mugunda wa eka 44 iria ikoretwo kuo kwa ihinda iraya. Aikari riu makiuga ciigana ni ciigana, makienda macokio marumu niguo kumahoreria ngoro, mwiri na meciria kuona maikaraga na hahu. Kanjo ino yorotetwo ni kiria maugite ati niyo kuhotomia miario iria yatanyitwo kunina ngahiha cia mugunda uyu. Tulianza vizuri, maana hiyo ni jambo ilianzishwa kutoka kwa ofisi ya CS wa Lands kuhusu ADR, na ikaanzishwa kule na ikaletwa ndio tuifanyie Embu. Tulianza vizuri, lakini tulipoendelea tukaendelea wale ndugu zetu tulikuwa tunaongea na wao, ikafika mahali wakaboycott. Mimi ni mwanakamati wa ile mashamba, na Ngome waliondoka sababu ya uoga. Walikuwa wakifikiria mambo ni magumu na ni rahisi, lakini nawasihi mahali popote wataenda, kama watu wa Mwea, msimamo wetu ni moja, hakuna mtu ataondoka pale. Hiyo ndio msimamo wetu. Aikari maugite kaingĩ nĩ rĩrĩa family nyingĩ mugunda-inĩ ũyũ cianagagio nĩ gutinda magithamio, oro hamwe na kuheo ciĩranĩro itakinyanagira ciĩgiĩ ugai wa mugunda. Sasa wanafanya mikutano ati wanapanga maandamano, na wataita watu wote, Wakamba, Wabere, Waembu, wale ambao wanasema waliwapatia mashamba. So wanapanga vile watadisrupt amani hapa kwetu through illicit demonstrations. We shall meet them in full force. Ona kuri o maugite guoya wao ni itanga ciigwatire mugunda uyu na njira iria itagiriire na guthutukania aria mabatie gukorwo muhari-ini wa mbere kuheo mugunda aria maikarite kuo kwa ihinda iraya, makiuga riu maundu megie mugunda uyu mabatie gutemanio na waragania hatari kuhithirira. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Thegi Waithira Ndwati ni riboti ĩyo. Mũingĩ wa matura ma Mayuna rĩciria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ maranteta nĩ kwagagio nĩ njogu iria irerĩkana ona itiratambũra waya ya thitima iria irigicĩirie mũtitũ wa South Marmanet. Aikari maugĩte njogu ici iragarara rũgiri rwa thitima na kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa iramatũngia hathara nene. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthakanĩro KWS rugĩte nĩ rũretha njĩra njega ya kũnyihia gĩtango gĩkĩ. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nina riboti ino makiria. Aikari a matura matiganite kuma Modiari Shaupondo aria mariganitie na mutito wa South Marmanet mugite matirona thayo ni kwagagio ni njogu iria irahithukira migunda ya utuku na muthenya. Ithuĩ tuhanite tandu mararĩithia njogu tondu irauma gwacio cigatukora
riu ni tungihoya thirikari itunyitire njogu na ithuĩ tuhote kurima ni tondu kiria kinini twarima giukaga gikario ni njogu. Njuge twina thina tutungite muno ni ici njogu tondu ta riu ni unginyona thaa ici njerekeire no guthi kuria thie githaka gwi Githunu cirokire mugunda last year irandira mboga which was equivalent to 41,000. Gukite guku mayu ni undu wa makaya mandu aguku mucii ni mathinitio ni njogu na thina uria uriho na kiria turetigira muno ni ati riu itina thoni iroka nginya muthenya gugikia riria ciana irathie thukuru. Aikaria ya kuma mwena wa Raiciri na Mayu maugite njogu ici iri na wara muingi amu ni irahota kwagarara rugiri rwa thitima ruria ciikirirwo na kuingira migunda-ini ya arimi. Maritie mari mucemanio ni uria wikinyitio ni mubunge wa Ndaragwa George Gachagua na afithaa munene wa ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ni Paulo wa Mbugu na kwirira muingi uyu ati mateta mao ni meguthingatithio. KWS tugeretie ara tungihota kugeria gucigitira nigetha cigere thiini wa mutito no rimwe igatukeria wara na ikaruga rugiri. Nitwarikare na mheshimiwa tuwethe tuguthondeka rugiri ruru na nigetha itige kuma. Njogu icio ni njogi kuri mundu ni tondu irakinya waya iria ingi ikaharukia miguongo ikagucia thiti ikagucia waya igakorwo ikiruga mugunda. Koguo njogu icio ni njogi kuri ithui. Hena rugiri rwi haha no riu rugiri ri ni rukinyite handu rukahana tari o mahua meho tondu oka mwena wa maintenance ri rugiri ru ni ruremete pio tugakirigwo kai thirikari gututiganiirie kana ate gwa githire. Arimi mararima na uti kindu maragetha ni turahoya tu gukorwo tugetha irio tugethera andu mangihota kwirimira thirikari ati ni yoka kuheana irio na andu aguku tikwiremwo meremetwo. Reke tugerie uria tungihota guthondeka rugiri ruru na njogu ici ni ironeka riu anga ni ciuhigite kuri andu tugerie technology ingi. Kurerikana ati njogu ici cirauma nyanjĩra-inĩ cia Kibuko na Mutara ADC kaunti-inĩ ya Laikipia ona gũtuĩka mĩbango nĩ ĩrarirwo ya gũciriĩra. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩha arĩmi hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Raiciri Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi ni riboti iyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokerera tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Mwaka mwero na maundu mero na kuo guku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka. Oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road. Mairi me mugunda-ini nacio title nĩcio ici. O rĩu tuhũrĩre thimũ 0795 999 444. Maundu megani no gukunuka makunoka. Huanza na chakula bora.
ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo buroti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri the no manya investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed nayo Sayoric marakua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ omakoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo, ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo kũrĩa Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Kwegera gocai mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*278#. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro mainoro miaraho. Ng'ondu 8 nĩ ciũragĩtwo na ingĩ 20 gũtamburanio na ingĩ kũgararario kiugo-inĩ kĩmwe kĩrĩa onjoria a mahiũ maraigaga mbũri ciao mwena wa na nĩ thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ kũingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ na gũtharĩkĩra nyamũ icio. Onjoria rĩu marenda kũrĩhwo hathara o hamwe na kũgitĩrwo nĩguo nyamũ ĩno ndĩkagere ngero ĩngĩ ta ĩno. 7, 8, 9. Onjoria arĩa mendagia mahiũ mao ndũnyũ-inĩ ya mbũri ya Limuru maratara hathara thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩmwe kĩa iria mararagia mahiũ mao na gũtabania tharĩkĩra. Tona icio ithaca tũtingĩendia iria ikomete na iria ikuĩte nĩ hathara ya ngiri makĩria ma ngiri 500. Mbũri iria tũhutĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ. Tharĩkĩra rĩu nĩ nyamũ gĩtwo ngarĩ na mbũri cia kĩrĩo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria aya a mbũri Limuru Njogu wa Mĩgwĩ, nyamũ ĩno ĩmatũngĩtie hathara nene na guoya wa tharĩkĩra ingĩ. Ũthĩ nĩ ngarĩ yũkire na ya famĩlĩ ya mbũri na ciananga mũno na yoraga tarũ ici cihaha ikomete nĩ nguo itingi icio nĩ gũte na kwĩna mbũri nyingĩ. Koguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngarĩ ĩyo ti wĩra mwega. Nĩ mbũri twendi kĩndũ iria ikuĩte na iria itinangĩtio. Arĩa ng'ondu ciao ciũragĩtwo na kũgurario makĩũria rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarĩha hathara na kũhĩtana na nyamũ ĩno ndĩkagere ngero makĩria. Tondũ mbũri ici rĩngĩ ona nĩ ciagaga kũigana no tũremwo nginya nĩ kwĩgitĩra no tũgitĩrwo nĩ KWS na ithuĩ tũcokane tũtakĩama tũgeria tũngĩgeria gwĩteithia. Tunataka KWS iharakishe ndio hii maneno kwa maana tumeenda hasara kubwa sana, tuone vile watatusaidia. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Limuru Nathan Ng'ang'a akiuga nĩ mararanĩria na anene a KWS nĩguo kũrehwo mũtego ũrĩa ũngĩgwatia nyamũ ĩno. Oho agĩteithia onjoria aya kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩguo kwagĩa na hathara ta ĩno mahote kũrĩhwo. Hota na mena ũgĩ makĩria wa kũhota kũmenya nĩkĩ kĩo kĩene kĩatakire ng'ondu ici ngetha maybe angĩkorwo nĩ ngarĩ no ĩkĩgeria kũhĩtanwo nayo na tũkũ request mangiuga nĩ ngarĩ tũkũ request tũheo mũtego tondũ mĩtego ĩkĩrĩ ho. Twaheo mĩtego nĩ KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tũkĩmahoya matũhe ng'ondu ya kũiga mũtego-inĩ. No kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩna mũno nĩ tũkaheo mũtego tũkaga mũndũ gũtũhe ng'ondu. So for now no njugire moka makiuge nĩ ngarĩ nĩ tũkũmahoya mũtego. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Thegi Charles Gekugane ripoti hiyo. Komishoni ya Orumwe na Waiguano NCIC ni abiriria gutafania mathomo kuri ikundi itiganite matora-ini niguo kuhukia ngoi iria cingiumana na urugari wa kiuteti. Makiaria mari Nyanyuki kaunti-ini ya Laikipia, afitha a NCIC ni matariria mitaratara mieru iria makugathika niguo kunina kana gutambura aria maratambia rumena na makiria kugerera nenda cia ukinyaniria. Ihinda-ini riu afitha aya ni moritie ateti makorwo makiunira kanua ithigi kuonanio mari muharini wa mbere wa gucogera muingi kuhamasisha wananchi to build resiliency among the local communities and the Kenyans, okay, so that wanasiasa wakaja ndio wanaanza kuwaeleza hawa tofauti yao. Sasa kaunti kama hili la Laikipia ni kaunti ambayo imeleta Wakenya wote pamoja, so cosmopolitan county, na watu wamekaa pamoja kama jirani, kama ndugu, kama dada. Lakini uchaguzi kikaribia kwamba unakuta wanasiasa wanakuja na wanaeleza hawa tofauti zao. Na wito wangu ni kwamba hiyo mafunzo wamepata ni lazima tueneze Injili nje. Na tuweze kuambia wananchi mambo ya chuki ni nini, kueneza chuki ni nini. Na wakati huu tunaelekea wakati wa siasa. Mimi kitu ya kwanza yenye nimesoma ni mambo ya peace. Na peace tunaanza kwetu nyumbani, kanisa, kijiji mpaka shule, kwa sababu ukikaa na amani pia watoto wetu wakiwa shule watakaa na hiyo amani. Au vijana wengi wetu hawana makazi, na akiambiwa 200 ama 300 unakuta yeye ndiye ataongea kwa niaba ya mwanasiasa. So tunaomba hawa wanasiasa ujue wale watoto wako chini yako ni watoto wako na wataishi na watoto wako katika hii kaunti. So tukiharibu hii kaunti na hate speech ama mambo mengine ambayo haieleweki, ujue leo na kesho na in future tutakuwa tukipatia serikali na bwana DCC kazi ambayo ni kubwa. Muigi County ni ya Laikipia ni oreti Akenya na makiria andu a gicigo gia gatagati ga bururi withema na kuthirwo ni ateti niguo kuhorithania aikari a gicigo giki. Maugite ni kiha kuona ngoi na ngahiha nyingi cia kiuteti iratafanirio gicigo-ini giki na iratafanio ni aikari o wa gicigo giki. Gethui wa Wairimu kuma Laikipia ni ina ripoti ino makiria. Aikari guku monekete kurarakwo ni ngahiha iria ikoretwo igitungio uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, makiuga riri ni igeria ria kumugiria kihoto giake gia gucemania na muingi. Hiyo trend inajaribu kusetiwa, naona ni trend baya na ikienda hivyo mpaka kwa hivyo kila mtu na kiongozi mahali popote yako hakikisha ya kwamba siasa zenye tunafanya ni siasa muhimu na za maana na siasa zenye amani na pia wananchi mtu amani mahali popote mko. Ithu no tuguthi na mbere kunyitirira Rigathi, no tuguthi na mbere gutwara nake, no tuguthi na mbere kwendia kiama gitu kia DCP. Ono korona ukona thino hana atia, no tuguthi na mbere. Maugite ni kiha kuona bara iria ikoretwo kuo iratafanio ni batoni cia nyanake kuma gicigo-ini giki cierekeirio o aikaria guku. Na andu akirima ni tutige kuhurana ta andu akigu. Andu aya angi mcemanio yekuo kundu kungi tutirona bara. Wakorwo ni rutoka guku ndarahurwo koguo ri ona Gachagua ni arekwo na turona ni gatiredi keho bara iragia o Mount Kenya no ni mahitie muno maundu maya mothe ri mugikuyu ni wina thina tandu no mugikuyu ahura mugikuyu uri ungi na ni nguona mugikuyu abatu ikara acokanirire tandu bara no ironekana thaici uguo ti hindi yambiriria tandu kinya tathuria ciama tona mena ciama nyingi muno nikio urakora ni barabara ni urite na mugunda uraga na rutere na kuguo mugunda wa mugikuyu ni urite gikoyo gitu aige anyu ni omaratumiro mare gunsi mathie magathararie micemanio ya mugikuyu uri ungi mumenye nyumba ndiumagwo na rika ritiumagwo. Mendekithirie thirikari kugia na ukiririria na aria mari na woni ngurani wigie utongoria uria uri kuo. Tukwenda atumia marangirwo, ciana citu irangirwo, ona makanitha marangirwo tondu nikuo tuthiaga kumiririo ngoro citu. Kuna uhuru ya kuchagua ya kisiasa utagemea saidi gani? Ile tunasema kama watu wana discipline ya kwamba Mount Kenya tukatoka na tumetoka kabisa pande wa serikali na hatulazimishwa kukaa saidi yenye hatutaki. Ile mundu gwitwo Gachagua ni atige kuhurwo. Kenya ina freedom ya kila mundu kuga uria arenda. Wakorwo wi wa opposition, wakorwo urauga one term, wina freedom ya kuga one term. Wakorwo urauga 2 term, wina freedom ya kuga 2 term. Moritie thirikari kuragira Akenya othe na maheo kihoto kiao gia gutafania micemanio ya thayu handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia. Jitagwo Githui wa Wairimu.
Thengio githui-ini riboti iyo na igoti ria Kiambu niriorotetwo ni kiria kirerikana ni gucerithirio gwa gutwithanio gwa cira wa Christine Makena uria wakorirwo oragiirwo mucii gwake mwena wa Gatongoria Ruiru kaunti-ini iyo ya Kiambu. Cira uyu utiritio thutha wa aira kwaga gwikinya igoti-ini kuria mwikwirwo munene Christopher Kiptum akinyitio mbere ya Dora Chepkwon. Atetire ihoto ciao mundu ni makaite kumana na gwikururia kwa macira maria marakuruhania kuragwo kwa airetu hamwe na atumia makienda thirikari iteithiririe family ciaria moragitwo kuona kihoto. To make sure all murder cases are given first priority, especially when they are to ladies, because the justice is being done by men. Injustice by men to the ladies because the men are getting away free with it, and that has to stop. And us coming here today, we feel that the state has also failed us in supporting families of survivors and victims of femicide. If you see the case of Christine, and seeing someone who purports to be a man of God, where fake religious leader coming to take advantage of our women and our girls in the name of God, we call it out. And this one is to Kenyans. Please, let's also learn to hold accountable religious leaders or people who purport to be pastor or pastors and take advantage or commit violation. Kila siku sisi ni statistics. Each and every time mwanamke ameuliwa, but nothing is being done. Until when we are going to be safe? Until when wataona this is a calamity, because already it's a calamity. Kama mtu anapewa bond ya 200,000 ana smile kwa koti sa ile si tunamuona, tuna imagine ile uchungu yote tuko nayo. Until when mi naambia His Excellency tafadhali aweze kutusomea report ya end femicide yenye ilipeana kwa task force, because ilitembea Kenya mzima na wanawake wenyewe kutoka mashinani and everywhere walikuja wakasema vitu wanaweza taka ikue kwa hiyo ripoti. Tukira kaunti ya Kajiado iritajira ya kunyihia ikuiria cionekaga riria atumia maraheo ciana kaunti-ini iyo. Ministry ya ugima wa mwiri ya Kajiado ni huritwo njeki na mashini cia kuhura atumia mbica kuma kuri kambuni ya Koika unyitaniri-ini na gikundi kia Good Neighbors. Minister wa ugima wa mwiri Kajiado Alex Kilowa niwe wamukirite mashini ici irini cia muigana wa ciringi milioni 50 akiuga igukorwo no teithio munene kuhonokia atumia mwena ucio. Ripoti cia atumia gukua hindi ya heo mwana ikoretwo ikiongereka na njira nene kuona mathibitari maingi matikoretwo na mashini ici. We have received 24 modern ultrasound with that AI enable that will go to our rural facilities to help us in our effort to enhance maternal and child health. We are very grateful because one of the two areas that have not been catered well areas around lab services and imaging, and the partner through this partnership has come forward to help us to strengthen the two, which will go a long way in reducing our burden of maternal mortalities. Naamini hii itatumika vizuri na county government pamoja na watumishi wa county sana sana ni health, watu wa afya. Kwa hiyo watu wote huko vijijini, hapo dispensary, hapo health center wapate huduma. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nioretie mwigi wa awadi itiganite matigage na wagagu wa farafaraidi itaragereka akiuga matigamero ni maokoro magituikania ishigo ciothe mufagoria uretwo barabara mashinani. Akiaria hindi ya kuruguria mashini jeru cia miako Wavinya augite kwa ndagika ino mathondekete kilomita 358 cia farafara. Hindi yo augite ndigukorwo na uhuthiri wake wagwika farafara kuona mithire niyo mekereire niguo kunyi wodi-ini ciothe 40. To expand our capacity, ensuring more roads are motorable all year round. We have already partnered with the Kenya Roads Board, receiving crucial funds to upgrade 23 new roads across the county.
Itora ria Kirati na gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati rikoretwo ritigitwo thutha hari uthii wa na mbere kuma na wagi wa thitima, no riu aikari ni mamukirite tabarĩra ĩno ũndũ ũrĩa ũkũmacokia ũtheri-inĩ. Hau kabere aikari makoretwo nduma-inĩ na matingĩrahotire kũruta mawĩra marabatara mwaki wa thitima, no riu maugĩte ni makũhota gwĩkũria. Boni Wathuku nina riboti ĩno makĩria. Ni aikari a itora ria Kirati na gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga gatagati aria monganite itora-ini riri na niguo kwamukira tabarĩra ya utambia wa thitima kuma kuri mũmbunge wa Gacoki wa Gĩtarĩ thutha wa gukorwo nduma-ini kwa ihinda iraya. Na gukinya kwa itinga itora-ini riri gukiarahura gikeno kia aikari kuona ati riu ni kuri na mwihoko wa kwehera nduma-ini. Kuria tuikarite matuko maingi mutatwo na thitima na ugo tuiguaga ni basi mito mena thitima riu tuthinikite muno matuko acio mothe na turakenera muno mwecimi wa bitu Gacoki wa Gĩtarĩ ni undu wa guturirikana turi andu meitura riake tukenda kuonaga uria uthii wa na mbere urathie thiini wa development cia itura. Na kuringana na aikari ane makoretwo nduma-ini kwa ihinda iraya no ndu uria ukoretwo ugicokia tabarĩra cia uthii wa na mbere na thutha, no riu kamweneni gagukorwo igithie na mbere riu nikonekete. Aikari ake amutwira na kuga mategũikara nduma-ini ringi ni tondu ta kanitha-ini wa Catholic ni barakoragwo na kathina tatuoka kiroko bindi ya mbura ni kurakoragwo na nduma nyingi muno, no riu andu ni makenete ni kuigua ati ni gugucenjia na maundu ni mekwagirira security igukorwo sawa tondu ria mundu agwatie thitima ni imba agwatie uria ungi agwatie utheri ni waraba matura, koguo ona mundu akiura ni kuoneka akiura na reke njuge mwenini wigie mahiu meitu na kumagitira ni tukuona kiria tucoke tuge mwenini no kuragire no ritu muno wandu magithie saruni ona ciana guthoma ni ndirona goritu muno tondu rigu andu mararinga ka muiro aria angi magathio kibingo. Ona aria mari na macini cia guthia mahuti ma mahiu macogereire gucihingira thito-ini itari na wira no riu ni mekuhota kugacirithia urithia wao na njira nene. Thitima ici itanyitwo gukorwo igikinyira micii 200 riu magitugeria tabarĩra ĩno ya uthii wa na mbere. Security ya gwaku mucii no ikorwo injega tondu tari ungithie torori ni ugutiga wakia security ona ni ugwikira nginya CCTV cinatumia stima. Sasa security yako itakuwa sawa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirati na kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku ni riboti iyo. Na githomo ni githararite thukuru-ini umwe mwena wa Vihiga thutha wa thukuru ucio kuonania matuika na ndariri cia kumomoka. Thukuru ucio ni wa Bahati ADC gicigo-ini kia ubunge kia Hamisi undu uria utumurite urugamiriri wa thukuru guthamia arutwo nginyagia miena ingi. Njoki wa Mwangi na riboti ino. Ino ni miatuka iria igumeire thingo cia irathi cia thukuru uyu wa muthingi wa Bahati ADC Hamisi Vihiga. Aciari a thukuru uyu marauga kirathi giki giakirwo gitekurumirira watho wa waki undu uria uigite miturire ya arutwo ugwati-ini. Ilibidi waongeze ikuwe gorofa. Sasa wakati imekuwa gorofa ni kama kulingana na environment ya hapa imeonekana ya kwamba vile ilianzishwa chini haikuwa imeanzishwa kwa ile muundo ya kujenga gorofa, lakini kwa sababu kuna gorofa hapa mimi naona ni kama hiyo ndio imekuwa chanzo kikubwa cha hii building kukraka hivi. Tunaomba mheshimiwa kama atatusikiza akuja ajengee wanafunzi madarasa kama 4 hivi 5 hivi, hata kama ni ya mabati. Wakiendelea kujenga hii wakuwa wanasomea kwa hiyo madarasa. Tumeingia ndani ya hii classroom zote zinatingika ndani mbaya sana. Yani hata kama unatembea si hata unakimbia unatembea tu ile kitu unasikia ni kama inataka kianguke chini. Please mkuja mbomoe hii kabla haijafanya maneno. Maafitha kuma ruhonge rwa miako kaunti-ini ya Vihiga hamwe na murugamiriri munene ni mekinyitie thukuru-ini uyu na gwika uthuthuria wa gorofa iyo na kuga arutwo meherio. Vile niliona na vile watoto wanasema inaanza kukatika kinama mpaka mambao inaonekana yenye walikorogea, nikasema sasa hapana, kwa maana gorofa itakikani ifanye spring kama ile nini ya kitanda ya spring
ukitembea juu inarudi chini na swing. Hiyo ndio ilikanipa waziwazi, kwa maana watoto tena wameanza kuhofia. Ona kuri ogwo maafitha aya aria maratuika ni makuruhanirio wakine wa thukuru uyu ni maregete kwaria na andiki a mohoro. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njoki wa Mwangi. Thegio Njoki wa Mwangi ni riboti iyo. Na riu tukimurika tabara ya kiumia giki itugi kambeni ya kuria airetu mahimbirie mathomo ma mathabu na science ni ithiete na mbere na gwikiriria na irekirirwo hinya ni atumia aria mahotanite mathomo-ini maya na aria mareka mawira marabatara githomo giki. Ndagitari Wacuka Njoroge uria uturite ari murutani wa university athomete nginya kahumbo thumbu ya PhD na arauga airetu ni mabatie kunyitwo guoko niguo meherie meciria maria aige makoragwo namo mate mathomo ma science na mathabu ni maritu na no imwana ingitorania. Ino ni tabarĩra ya itugi tureheirwo ni Gathoni wa Njihia. Thobe ya PhD iria itumaga mundu etwo ndagitari wa mathomo ni gatagati ka uhotani uria Dr. Wacuka Njoroge eteagira muno. Arakoretwo ari murutani university-ini ya Kenyatta agithomithia ruhonge-ini rwa utaramu wa guthurima mirimu. Ungirora proportion kirathi kimwe airetu wahota gukora ndirathomithia airetu ana, kirathi kiu kingi ni ana. Niki gitumaga tukona airetu aingi matiraguciririo mathomo-ini ma science. Kani no ngwire ni ndathomithagia ne science ni arume na English ni atumia. Twiragwo tene tutingihota mathabu, tukerwo tene tutingihota biology, tukerwo tene tutingihota chemistry. Na ona ungienda gwika maundu macio wi cukuru ukaringiririo gwika maundu maya mangi na ukemena kwihuthia we mwenyewe we cukuru aratera we nao no magute kana magwake. Ungikorora uratinda na andu aria matarathoma kana marathie na mbere na kuria raha, riu mwisho-ini company yaku iria wi nayo ni we ku determine ni jitikiti. Wagi wa airetu ruhonge-ini rwa science ni ithenya arauga riagirirwo ni kuihurio ni airetu na atumia aria magacirite ruhonge-ini ruru. Ni thiaga cukuru ngaria na ciana cia cukuru na ona ndarugama hau ukona he andu amwe ona matire mona mutumia wanatwika doctor. Riu at least ona ndarugama hau ndamera ati ndaneka ni makuona kaundu ona o mangioerera. Kwaja mentoring nyonaga mentoring ona ni thiaga mbere gukira ona guthomithia. Tariu he andu meciragia ati ungithoma muno ona ndukona muthuri. Airetu aingi meciragia ni andu tondu ni watwika either ugakorwo we a good daughter mwari kana we mutumia mwega wa mundu, no ndugeciria uhoro wa we muiretu we mundu ta muiretu. Umundu waku ukaga na uria andu marakuona wage ku define ni maundu macio makurigirici. Riu u define ni Wacuka uria mwega tondu ndi Wacuka. Dr. Wacuka uria riu uhurukite wira aratutariria gikeno kiria urutani uramurehagira muno ni kumenya arongerera ugi kuri andu magatuma bururi ugacire matuko-ini ma thutha-ini. Guti undu mwega ta guthomithia. Kwaja guku riu guthomithia andu marathie guthomithia kana mararuta wira. Ndokiraga rucini ona ingikorwo ndakarite atia tondu wauma kirathi ugukorwo ukenete kiria waingira nakio tikio ukuma nakio. Agikorwo uingirire uguo ukuma ukinyete haha iguru ni gukena. Ya guthomithia ni kaundu kamwe ingikwira gatumite ngene muno. Na kindu kingi kingenagia ni riri kuona andu aria ndathomithirie ni maraka maundu mega thino. Etikitie wagiriru wa andu ni uratwarana na ugima wao wa meciria na nikio atatigitheirie gwetha ugi wa uria angiteithiriria andu gwikurana na urikiru. Riu ona nikio kiratumire ona ndikitie guthoma laboratory science na ngeka nginya PhD ngienda guthie gwika counseling tondu ni ndarikirie kuona andu turathomithia
mundu akanyita ciake ciothe no agatwika ona ti mundu na he mundu ungi ona ndathomete no ni ena umundu riu nie ndikitie kuri wiciria ati ona meciria nimo maratuma mundu akorwo na maundu kana age gutwika mundu. Na to kirathi-ini tu Dr. Wacuka agayanaga ugi wake na andu. Dr. Wacuka tatwire niki kiu giatumire wende kugayana ugi waku na muingi kugerera njira ya kwandika mabuku? Ni ndendire kwandika mabuku riu heriri nyandikite ndeciririe uguo tondu andu aingi ni moe maundu maingi na andu aingi matieciragia kwandika uria moi koguo ugi ucio wothe menaguo uthiraga nao mahuruka undu mwandike no wikare kaundu kahinda kanene gukira maundu ma kwirana kiu nikio giatumire ndicirie kwandika. Haha ona ndirona Athoni na ritwa riaku ri haha Muthoni in-law ona ni wega kumenya ati ritwa riaku riumite hau Muthoni na in-law. Arateterithia itemi ria bata riria atumia makoragwo nario muingi-ini na matiagiriirwo ni kwihuthia kana kwinyarara. Atumia kuma tene makoragwo na undu muingi muno ni igiuga atia ni o manyitiriire maundu na ungimenya uguo ni wona ni ukumenya ati ta ithue twina bata muno ona iritu mena bata muno tondu ona nigetha gukorwo na thino yothe andu othe maumaga nda ya mutumia no karera no kongithia twina wira munene muno wa gutuma andu maikare wega uria kwagirire. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Dr. Wacuka Njoroge, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũmũka o hanini twacokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie brotinya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhara ile kore kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Solwoods kaigeni maundu maturehagire rwa ngoro. Kwa Kiswahili inaitangwa nafsi. Undu uria utumaga kaingi muno to fail ni tondu ni twagire ona kana andu ingi ni magire mundu ungi mwira atiriri no wanjia guthukuma no wike no Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mitambo-inĩ na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ airetu a timu ya bũrũri ya thĩ wa mĩaka 20 Rising Starlets nĩ mathiĩte na mbere na kwĩtĩkia meharĩrĩria mao marĩa maingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ arĩ mbere ya ngucanio yao na Tanzania ya gwetha tigiti wa World Cup. Kabeno ya athaki 30 rungu rwa coach Jacqueline Juma amwe marĩ na ũmenyeru kuona nĩ matũnganĩte na timu ya bũrũri marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 ũndũ ũrĩa Juma alecho haringo gwĩtĩkĩra airetu aya matindĩke arunao na kũhota gũkinyĩra finals wethiinĩ wa mweke ũyũ wa World Cup na kuona raũndi-inĩ hĩtũku makorirwo makĩanũrwo nĩ Ethiopia nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ marĩ na ũhoti. Tumekuwa tukipewa iko juu vile inafaa. Kitu niko sure tuko na teamwork, tuko na unity, tuko na courage, kocha on mental strength zetu, na niko sure tukicheza na Tanzania tutashinda game zetu na tuko ready ku qualify for World Cup to make our country proud. Nakĩo kĩama kĩa mũthako wa gũtubĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩratabanĩria macindano ma mbeũ njĩthĩ kũrĩa maragucĩrĩirie makĩria ma athaki 600 kuma irabu ngũrani mwena ũcio. Damian Tidis wa ũkũrũ wa mĩaka 10 wa thukuru wa Banban akĩhotana gũthambĩra kwa ũraihu wa mita 400 akĩhũthĩra mũtindo wa freestyle rungu rwa ndagĩka 5 sekondi 41.2 mwena wa airetu. Mwena wa Anakelio Mwiti wa kirafu kia Olka ainyũkĩtie ũhotani rungu rwa ndagĩka 5 sekondi 16 na ndagĩka 48. Na umwirare-inĩ tũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho ngamucokeria ngatho inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩ Grace Katiku Kadot aiga aratĩrore kũrĩa mwena wa Kitengela, Gladys Muteithia nake arageithio nĩ Carls mwana wake, Beatrice Nyawĩra